Rĩrĩ maũndũ matatũ ĩngĩka kũgeria gũkĩria economy. Number one, no nginyagia twĩcirie ũrĩa tũngĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa taxes. Cikĩgwetwo cigwĩkaga tarĩ kaũndũ kanene mũno. And I've always been of the idea atĩ no nginyagia twĩcirie ũrĩa tũngĩeheria custom taxes. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire thirikari nĩ yatwĩrire atĩ maguta nĩ magũcoka na thĩ. Ũndũ ũcio tũtikoretwo tũkĩwona. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa njoherera na ũndũ ũcio naguo itirĩ ciragwa. Koguo no tũrie thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha nĩ tondũ tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte rĩu nĩ biacara citũ tũkũhinga. Magoti kũrĩ biacara nĩ maingĩ mũno na marĩ igũrũ. Ahũri biacara na biacara iria ingĩkorwo ikĩrutwo rĩ, tondũ ahũri biacara nĩo mandĩkĩte aruti a wĩra arĩa aingĩ mũno gũkĩra thirikari, private sectors rĩ, magoti nĩ tũnyihĩrio tũrĩ aruti biacara. Kwaria ma mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mwaka ũthiĩte kahora mũno thĩinĩ wa economy, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte pinch ya economy. No ũndũ ũmwe ngenagĩra mũno wa Kenya nĩ gũkorwo na resilience, atĩ ona hĩndĩ ya kwĩna maũndũ maritũ mũno tũkoragwo na hinya wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ o hĩndĩ na rĩrĩa rĩngĩ. No tũrakĩhoka Ngai atĩ maũndũ no mekwagĩra tondũ tũtũragio nĩ mwĩhoko, na kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gũkũria ona thirikari ona arĩa hihi ũhoro wĩgiĩ siasa ihinda ti ikinyu rĩa gũkorwo twĩka siasa, tondũ andũ arĩa makoragwo me affected rĩrĩa gwakorwo gũkĩingĩra maũndũ kana rĩrĩa gũtarĩ na stability thĩinĩ wa bũrũri either economically ona kana rĩrĩa maũndũ mategũthiĩ wega kana rĩrĩa maũndũ matekũranwo wega, andũ a mbere makorwo affected nĩ real estate.